Ũũ nĩguo igongona rĩthararirio kanitha-inĩ wa ACK Holy Trinity mwena wa Kitegela, etĩkia makĩhuha coro makĩhũthĩra vuvuzela, biringi, ngundi na mateke. Mabandĩko maya makĩonania matũkũya mao nĩ ũndũ wa ngucanio ya gĩthurano gĩkĩrĩre nganja kĩrĩa gĩatabanirio mĩeri 2 mĩthiru. Leo kanisa imesomwa juu ya polisi na polisi wamekuja waka take over the church wakiwa na bunduki, wengine wako ndani ya kanisa wakipatrol ndani. Kanisa yote imejaa polisi na mpaka gari ya Mariamu imeletwa hapo kuokota washirika. Na ile shinda iko hapa kwa hii kanisa ni mchungaji anataka kugawanya ndio aweze kuundumu kwa ukabila. Other tribes versus Kikuyus. Hĩndĩ ya ngai haici kanitha-inĩ ũyũ na andĩki a mohoro matinerisha gũtharĩkĩrwo, maabitha a borithi macũngĩrĩirio kũingĩrĩra na kũnyita gĩkundi gĩkĩ kĩa nyanake iria irĩrĩkana gũkomborwo nĩ mwoho ũmwe nĩguo gũtindĩkĩrĩria mendekithia mao ma kwenda arĩa merĩga gũthurwo kũhamũrithio na gĩthurano kĩerũ gũtabanio. Kutafanywa masomo leo ndio bishop a intervene atuondolee huu mtu, na sasa tulikuwa tunafikiri ataleta suluhisho only to hear hata yule alikuwa ameambiwa kuja ashikilie kwa muda wamemuondoa na akarudisha canon. Like, it's like we don't have our right kama washirika wa hii church. Gĩcanjama ta gĩkĩ gĩatinda kanitha-inĩ wa PCEA Reverend Samuel Mirima Memorial taũni-inĩ ya Gatũndũ kũrĩa igongona rĩthararie na gũcũngĩrĩria etĩkia gũthomera nja wa kanitha ũyũ makĩmenereria kũingatwo kwa mũtungatĩri wao kũrĩkanĩte ta Ruth Njambi Gacahĩ. Ona gũkũ inegene rĩa vuvuzela na biringi riuma igũrũ gũkĩra ndarama, atumia akũrũ na anake magĩtongoria mĩhang'o ya gũkinyĩrĩria bata wa mũtungatĩri Ruth gũcokio kĩgongona-inĩ gĩkĩ, makiuga akoretwo akĩmatungatĩra hatarĩ mũthutũkanio. Kanitha ũyũ nĩwaninirwo LCC gũtikoragwo harĩa ũngĩũrĩria kĩũria hatirĩ twanatongoria nĩ andũ aingĩ atumia na athuri no ciarĩ ũrĩa twĩnake thaa ici kanitha nĩ wake kĩũmbe. Headquarter no nginya matũigue acio metagwo General Assembly no nginya mangĩtũigua tondũ gũkũ rĩ ĩno nĩyo kanitha itũ na gũtarĩ acirika gũtirĩ kanitha. Etĩkia aya oho marekũĩra mũtungatĩri wao arathamirio thutha wa kũrega thiriti cia kungumia kĩgĩna gĩa kanitha. Arũmĩrĩri a kanitha ũyũ makĩendekithia ũthuthuria wa mathabu mao nĩ athuthuria kĩũmbe nĩguo mathererwo mbeca ciao ikoretwo ikĩhũthĩrwo atĩa. Hatirĩ ũndũ tũmenyaga wa kanitha kana ũrĩa mareka nĩ gũtumĩrĩra na kũmuga ũyũ ũngĩ nĩwe tũkwamũkĩra kĩa hinya na kanitha ti wa mũndũ. Best ĩrĩa yaheire haha na tũtiũĩ nĩ ũhoro wa kĩriga tũtiũĩ o kiumia gũtiagaga kaharambĩ ĩ anga kwĩna kĩna ĩ anga kwĩna kĩna rĩu ngakĩyũria atĩrĩrĩ ĩrĩa nĩ ĩrĩa nĩ horo nĩguo horo ĩrĩa ĩikarĩte harĩa mĩaka igana mbeca cia anniversary ciathire kũ tũtiĩrwo. Tũtirĩ ũndũ mũru twaririe wao tondũ nĩ aitũ na rĩmwe mũndũ angĩigua nĩ agĩa na marakara rĩ anegene rĩ ndũngĩmũtuma ũthũ kana woe kĩboko kũmũhũra no nĩ aitũ na matirĩ na mehia. Ĩndĩ mũtungatĩri mũnyitĩrĩri kanitha-inĩ ũyũ nĩareganĩte na ndũmĩrĩri cia ungumania akiuga Njambi nĩwe wahoirwo wabici nene ya PCEA kũmũthamĩria kũndũ kũngĩ akĩhoya arũmĩrĩri kũgũagũa na gwĩtĩkĩra gũcoka kanitha-inĩ ũtungata ũthiĩ na mbere. Makĩinũka thutha wa gũtharara kwa mitha ya mũthenya wa ũmũthĩ, etĩkia aya merumĩte kĩni na kuga matikũgũagũa nginyagia makaya mao matuĩke ma gũthikĩrĩrio. Kuma kanitha-inĩ wa PCEA Gatũndũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.